Ino nio hathara iria ikaria ya matungitwo nio thutha wa miberethi ino ya mai kuhura na gucungiriria ituika miti na indo cia mugunda igithererio. Mwene mugunda uyu akauga ti rita ria mbere matuika ta maya kumahuvaniria thina uria watumire mathamie nginya nyumba ciao. Tondu thina wa itangi riu ti kuga ati ni guku miena ni na guku thina ni kuo thina ucio umagira ari na hinya gukira ucio ungi na ni tuge ta riu akorwo ni miti ria ta riu yari handu hau mbere miti iyo yothe ni yakuirwo na imwe yabuthire thi tondu yakunikirwo ni tiri undu nginya ona itangihotire kuruteka na riu noguo kuracokire kurahiana rita ringi tondu nitwacokire tukiwahanda miti ingi. Aikaria makauga maraikara menyitite mara na ngundi kuna no hindi iyo yothe magithinikanio ni mai. Ni ndakorirwo hau ri ona ndingionekire kuria ndari ni gwetwo ndingierirwo to muti wari haria wetagwo muhatiri wari munene na wokirio hau nyumba-ini iyo. Makauga hindi iria meriga kuona thina ta uyu matiarihirwo hathara na ni manogete gweterera makienda riu marihwo. Yari thina matakite itangi riu na kuma riu hindi iyo kwagia na thina ucio ni tuge ni mokire na makibario na makiuga mbeca iria magire ni kuriha hathara iyo no kuma hindi iyo ni tuge ni tuthiangite ma ofisi mao tukathie tukerwo no gutiri undu kinyanagira. Ni moritie thirikari ya kaunti guthamia matangi na miberethi iyo gutigirira matiri ugwati-ini o wothe. Ni roti ya keri na riu ni hindi mugunda no githukite muno makiria tondu tiri uri kuo gutie kindu kingimera kuo na gutie kindu kingikura kuo tondu ni tiri wa kureho na titiri munoru so no twende ta andu a itura riri twehererio itangi riria ni andu a Tana Water. Akiaria na ithui na njira ya thimu minister wa mai na maria maturigiceirie kaunti-ini ya Nyeri Fredrick Kinyua augite ni marageria gwetha kihonia na akauga thina uyu ni utumite matura maingi gicigo-ini giki kia ubunge kia Mukuru-ini kwaga mai. Ngiribotera Kameme TV kuma itura ria Githagara gicigo-ini kia ubunge kia Mukuru-ini kaunti-ini ya Nyeri njitagwo Wahu wa Ngugi.